Mũbango wa gwaka tabarĩra ĩno ũrutĩtwo nĩ kambuni ya maaĩ ya Athi na ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 12 wĩrĩgĩrĩirwo gwakwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 100. Makĩruta mawoni mao mũcemanio-inĩ wa hamwe na anyiti itemi angĩ, Aikari maugĩte guoya wao nĩ ũrĩa rũĩ rwao Kajiado rũgũthũkio nĩ mũtambo ũcio na kuhutia marĩa marigicĩirie o ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka. Bado ni mfurutano kwa sababu tunaona kama inaweza leta shida sababu ya kuchafua maji ya kunywa. Kama vile tunaendelea kwa masomo ni kama tunasomeshwa ili tuendelee kujua ni nini kinaenda mbele, ni nini kitakuja kufanyika. Inaweza leta madhara sana sana kwa kuna visima hapa, kuna mahali ya kuchota maji borehole, mahali wakina mama wanachota maji, kuna hizi hand shallow wells, na pia mifugo na wanyama pia ni wanategemea mto huu. Oho Aikari ni matetete ni kĩrĩa maugĩte ni kwaga kũrio mawoni mao igũrũ rĩa mũbango wa gwaka mũtambo ũcio, makiuga atĩ ataaramu maronoreria gĩko mĩgũnda-inĩ matarĩ na rũtha rwa ene. Ile tunakataa ni njia ambao wanatumia kuja kufanya hiyo siwe. Sasa hivi tumepata mwelekeo ambao ile committee imekuwa wakikaa hapa town wakisema hao ni community. Leo tumeanza kudissolve. We are going to have a very full representative committee. Ona kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi augĩte atĩ nĩ magwĩtana mĩcemanio na anyiti itemi mĩena yerĩ nĩguo othe magunĩke na tabarĩra ĩyo. This is one of the appropriate area to set it up. The community has agreed that they'll front 10 people to be able to work with our consultant so that we are able to positively arrive at the desired option. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gatia wa Gathogo.